Nĩ mutino ũratigire andũ a itũra, atongoria na borithi magĩcũrania nĩkĩ kĩngĩkorwo kĩrathire na mbere ũtukũ wa gũtuthũka kwa mwaki ũcio. Ũmũthĩ andũ a itũra macokanĩrĩire gũteithĩrĩria bamĩrĩ ya Tanwaya gũtabania mĩbango ya mathiko. No mbere ya maya mothe, mũmbunge Gachagua ũrĩa ũcerire mũciĩ ũcio akĩũria borithi kũhanyũkia ũthuthuria. Harĩ ũtuĩria no ũthuthuria ũrĩa wathiĩ na mbere etĩkĩre tondũ maabitha aitũ me gũkũ aheane riboti kũrĩ maabitha aitũ nĩgetha mahote gũtuĩria na marĩa maratuĩria nĩgetha kĩũndũ kĩmenyeke kũrĩa kĩraumanire. Angĩkorwo nĩ mũndũ mwĩkinaĩ ũrekire ũguo anyitwo no erwo hatua. Angĩkorwo gũtirĩ mũndũ ũrekire mĩtugo ĩyo, hihi nĩ mũtino ũrokire ũmenyeke na ũtangathwo. Borithi maugĩte nĩ mambĩkĩte ũthuthuria wa gũcokanĩrĩria riboti kana wĩira ũngĩmateithĩrĩria kũmenya kĩhumo kĩa mwaki ũcio. Riboti cia arĩa marakinyire nyũmba-inĩ ĩno marĩa mbere makiuga mĩĩrĩ ya Tanwaya ĩrarĩ marĩrĩ-inĩ kũrĩa marekwo nĩ gũkoma marakomete. Just to assure the public that we are doing the best of our ability to ensure that investigation is done accordingly. Tanwaya nĩ mũthuri na mũtumia wake, ciana ciao 2 na kairĩtu ka mĩaka 13 karerĩkana karacerete mũciĩ ũcio. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Annie Ngigĩ wa Nyamu.